Aurora TV thini wa mohoro maitu ma thaa ithatũ rĩtwa rĩakwa arĩ wa Karũra wa Nyũtũ mũtaritu na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairimu na tũkĩambĩrĩria andũ atano hamwe nao obitha a borithi nĩ moragĩtwo thutha wa ndathũkanĩrio cia mĩcinga gatagatĩ ga borithi na aici a mahiũ iranjĩrĩirie Jumamothi hwaĩ-inĩ na gũkũrara ũtukũ mũgima nginyagia kiumia rũcinĩ itũũra-inĩ rĩa Kilenda Igembe kaunti-inĩ ya Meru kũratuĩka makĩria ma aici a mahiũ 40 methaĩte na mĩcinga nĩ marakorirwo makĩhithũkĩra itũũra rĩu na kũiya mahiũ 159 na kwanjĩrĩria kũrathũkanĩria na maabitha a borithi arĩa marageragia kũhonokia mahiũ macio kũratuĩka thutha wa kũng'ethanĩra kwa ihinda rĩa mathaa 5 maabitha acio maracokire gũtorio gũkinyagia gũgĩkĩa riboti ĩno ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnini wa commissioner wa Mutwati Sylvester Mwangilu. Wakaiba ng'ombe mingi na mbuzi. Wakati wa tumeita askari wetu NPR, GSU na ASTU wakakabiliana, wakaficha ng'ombe kwa laga na wakangojea, wakapigana sana hapo kwa masaa kama 4-5 mpaka mwendo wa saa 1 ndio kawa wakaua askari moja anafanya kule Lare, wakaumiza askari mwingine mmoja wa GSU na wakaumiza NPR moja ambaye hao wote walipelekwa hospitali na mmoja akaaga. Hii vita iliendelea mpaka usiku, mpaka askari wakatoka. Mwendo wa asubuhi kule Ndumuru County Commissioner ameita mkutano huko na County Security Intelligence Committee pamoja na Mutwati. Tukiwa pale tukapata ripoti kwamba miili nyingine 2 imepatikana kule kwa mapigano ile ya Kilinda. Hiyo miili ilikuwa ya wasee wawili, miili nyingine 2 pia awali wao hapo kwa hiyo makabiliano. Wale watu wameumizwa ni wengi ni watu kama 5 vile tumeelezwa kila mtu na mahali hako watu 5 ndio waliumizwa, lakini wale waliumia zaidi ni yule kwa Nairobi, yule askari wa GSU alikuwa Nairobi West Hospital usiku, hao wengine tu wakapaua na anaelewa vizuri. Atongoria a dini gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marenda President William Ruto afute ndudu yake ya maminista wĩra hamwe nao ainũkie mũnene wa borithi Japheth Koome gũkũ makĩhinyĩrĩria ũthuthuria wa kinyi wa ikuũ cia hĩndĩ ya mĩrũrũngano ũtabanio igongona-inĩ rĩa hamwe rĩa kũririkana andũ makĩria ma 40 arĩa matete mĩoyo yao nĩ magathĩrĩirie itemi rĩa andũ ethĩ iria manyitĩte ya kũrũnga thirikari na torĩa Wangũi wa Mwangi aratarĩria nĩ meranĩire kũnyitanĩra na mbeũ njĩthĩ na hamwe na ũguo matigĩrĩre nĩ meheria ũteti nyũmba-inĩ cia ihoero oro hamwe na kwamũkĩra mbeca cia teti iria cina ũcuke. Kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral nĩkuo atongoria a dini ngũrani na Kenya magomanĩte igongona-inĩ rĩa mahoya ma kũririkana mĩoyo makĩria ma 40 ĩrĩa ĩroreire mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia thirikari. This is the pain in more than 40 homes. Itemi rĩa bata rĩrĩa andũ ethĩ manyitĩte harĩ kũrehe ũgarũrũku wathani-inĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza nĩ rĩgathĩrĩirie igongona-inĩ rĩrĩ kanitha ũkĩranĩra kũrũgama nao. That as we reflect back on these skirmishes, we can be able to say these have been properly handled as a result of our young people, that some of whom we are remembering, who went out into the streets to campaign for justice. Magicakaya na family ici ciũrĩtwo nĩ andũ ao marahinyĩrĩria ũthuthuria wa kinyi wa ikuũ ici makĩendekithia mũnene wa borithi Japheth Koome akuwe mũrigo wa borithi kũhũthĩra hinya mũkĩru na ũguo ehere wabici. To nĩ aremetwo nĩ wĩra, korwo nĩ arutira wĩra wake wega, andũ aya matingĩakuire. Na arĩa othe mahũthĩkĩte thĩinĩ wa kũraga anake aitũ na ciana citũ, nĩ tũrenda IPOA imachunguze
na moere hatua. Ni maibetie muhwa wa bunge ya Senate wa kwenda President Ruto afuje ndudu yake ya maminista makiuga we mwena ni etikirite matirakinyanĩria wira wao na njira igwete. Twathikiria andu uria marauga makanitha-ini, uria andu marauga mitandao-ini, na uria ona Jenzi marauga ati cabinet yake ndiraruta wira na ndiramuteithia kudeliver plan iria ari nayo. Na marenda President Ruto arute mwerekera aria maranyitirwo hindi ya mirurungano marekererio na mehererio thitango iria imang'etheire. Mweri ugithira reke tukorwo na IBC nigetha anake aria marenda kuruta ma MP aria mathurire mahote gwika uguo. Hamwe na uguo atongoria aya a ndini ni monekete gwitikira mahitia ma kugonderera hari gukurira thirikari maitho makiuga kumanagia na haha ni mekunyita itemi riao uria kubatie. Haria othe NCCK makanitha maitu maruma tutirĩtĩkagĩria ateti moke kurehe mbeca iria maiyete. Muthenya uyu wa tariki 7 mweri wa 7 uri mafuku-ini ma kiririkano kia bururi uyu niguo atongoria a ndini tiganite guku bururi-ini macagurite guka kuririkana andu ethi aria manakwiriire mirurungano-ini makimerera ati ni meguthie na mbere kumanyitirira kumanagia na riu. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa ni Wangui wa Mwangi. Mbeũ njĩthĩ a kanitha wa Catholic Diocese nene ya Nairobi kuma kaunti-inĩ cia Kiambu na Nairobi ni macamanĩtie kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica mitha-inĩ ya mwanya ya kuririkana arata ao arĩa maratĩire mĩoyo yao mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia ndereti ya kĩgĩna. Atongoria a kanitha ũyũ matongoretio nĩ Archbishop Philip Oyolo nĩ matũgĩrĩtie wĩrutanĩri wa mbeũ njĩthĩ na kuga no nginya mũgambo wao wĩiguo nginyagia nja wa bũrũri, makihinyĩrĩria mathingate thayo kanitha ukiuga uri thutha wao. Wanjeri wa Mwangi auma mahoya-inĩ macio. Kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica muthenya wa Kiumia, mbeũ njĩthĩ nĩ matabanĩtie mitha ya mwanya ya kuririkana andu 41 aria kuringana na ruhonge rwa kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ KNHCR makuĩte gũkinyagia riu kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano iria ikoretwo kuo. Mbeũ njĩthĩ aya mehumbĩte marangi ma bendera ya bũrũri, kĩonereria kĩa thayũ na ũrũmwe wao. Muthikabu munene Philip Anyolo ni atũgĩrĩtie mbeũ njĩthĩ na kuga mũgambo wao ni ukoretwo na hinya nginyagia nja ya bũrũri, kuona mena ũcamba wa gũtetia atongoria ao kũrĩa amenereirie ikinya rĩa thirikari kũnyita andũ mĩgwate akienda marekererio. That young people are being abducted and for talking and for asking to be heard and demanding that leaders do what is actually their sacred mandate, which they took by oath when they took office. We demand that any who are abducted be released. Mutongoria wa gikundi kia ayuthi diocese ino ya Nairobi augite ayuthi macenjetie mutambo wa X na gutuika baratha ya mbeũ njĩthĩ, undu uria ucungiriirie mutongoria wa bururi kumetha kuo agikinyirira matikũgũagũa kuregana na ciiraniro itakinyanagira. For the first time, there are no motorcades with sirens making their way to Parliament. For the first time, X has become the new baraza. Si la wazee, baraza la mavijana. They have become the new oversight of the executive. Ona kuri uguo, mbeũ njĩthĩ maugĩte atĩ nĩ maracakaya na famĩlĩ ciothe iria itete endwa ao na gucokeria kanitha ngatho nĩ kũmarũmbũiya, makiongerera atĩ wendi wao nĩ atongoria mamathikĩrĩrie nĩguo mũrigo wa mũtũrĩre ũhũthahũthe. It has been a good day. Nitwa celebrate twĩ hamwe ta anake vijana na kila bishop auga ni ati tutikaheo fake promises. Tumerepresent youth na tunasema jo shukran tena kwa padri kukubali vijana wote kukam na peace siku zote. Because generally when I came here, sikuja hapa ati from a given parish or from a given background or from anywhere. I just came for the sake of the youth and for the sake of our nation.
Muthi wa Sabasaba ni wa mwanya kuri a Kenya makiririkana maithe mao aria maruirire bururi wao no shaba miaka 33 thutha ucio ayuthi a kanitha wa Catholic kuma kaunti-ini cia Kiambu na Nairobi matunganite kanitha-ini uyu wa Holy Family Basilica kuririkana endwa ao na arata aria matire mioyo yao mirurungano-ini magitetia watho wa kigina. Ngiribotera Inooro TV kuma kanitha wa Holy Family Basilica kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Wanjeri wa Mwangi. Riboti njega muno ya Wanjeri wa Mwangi. Na tukithina mbere ni ati magana ma andu ethi arika ria Gen Z muthenya wa Kiumia matindete kiharo-ini kia Uhuru Park kaunti-ini ya Nairobi igongona-ini ria kuririkana aria marakuire hindi ya mirurungano. Aingi ao makiuga magikua kumana na nguraro cia rithathi. Aini a nyimbo itiganite macanjamurite aria mekinyitie. Gen Z makiuga ni mekuhuthira watho gukinyiria borithi aria mahuthirire mishinga mugaru na watho kuragaru nao. Rwimbo ruru rwatujiangalie rwatungirwo makiria miaka 5 mihituku rugitariria uria bururi uthukitio ni ungumania na mwiyato wa ateti arimo maundu maria matumite gukorwo na mirurungano ya Gen Z. Mambo yangekuwa sawa ndivyo walivyopanga Maulana, deni mulizoacha bado tunalipa. Igongona rio muthi riuma ria kuririkana aria moragirwo ni borithi hindi ya mirurungano maritwo mao makiandikwo mitharabaini iria kuhanditwo guku Uhuru Park. Mwanake wa Edith Wanjiru akuire hindi ya mirurungano yo agitariria ruo rwa kuona murio moshari. Eritwo athia murore thibitari wa Kenyatta no akinya kuo agicokio nginya thibitari wa Mbagathi. Kwenda Mbagathi wakaniambia casualty wote wenye walipelekwa Mbagathi walienda nyumbani. Nikaambiwa daktari wa Kenyatta alikuwa ameshaniambia ukimkosa huku kama kurudi jana wewe enda kwanza utaenda city, utaamua tu uende city muangalie mochari. Sasa vile nenda Mbagathi nikamkosa, nikaamua kwenda city. Huko city ndio kwenye nilimpata. Ona kuhana roguo augite wedu wake ni andu ethi mathina mbere na gwitia kihoto kiao iritanjire imwe ya kuririkana mwana wake uri urakuire agitetera bururi. Kwanza kwa wale polisi waliwao vijana wote haki itendeke. Hiyo ndio kitu mimi ningesema sana haki itendeke. Na pia polisi wache kuwaua vijana sababu pia hao wako na mafamilia, wako included na familia zao pia wanawatetea na wanatetea pia hao polisi, si ati vijana wanajitetea kama hao peke yao. Ona gutuika andu ayethi arikaria Gen Z mari na marakara kumana na njuragano ici maugite matikuoya watho moko-ini mao mwihoko uri ati ni mekuona kihoto kuhitukira magoti. Tunaambia makarao, we are their kids by the way, and we are watching, the world is watching. Kitu yoyote wanafanya illegally au wase wote tunawajua. Hatuta do an eye for an eye, but we will do it with the law. The law has us. RIP. So tumekuja hapa kama majenzi kumboleza fellows wetu wenye walienda, unaona? Hao watu, hao ni maheroes kwetu kabisa. Kwa sababu kasi wao, hizi kitu yote happen. Unaona leo ni Sabasaba. So kwa ile appreciation yetu, kitu kubwa sisi tunaweza wafanyia ni tuombe wafike salamu huko mbele na pia wakijua wametusaidia ni mahero. So actually we buried someone called Andrew Mwasasi. He's 36 years old and it's such a painful thing to witness how the families were reacting to that. It's really painful, so emotional to lose someone who was fighting for our country. Aini na teteri a ihoto cia muingi makira ateti ihinda ria gwika maundu uria makoretwo magika ni ithiru na no nginya magarure uteti wao. Na ningependa kuona gava imechukua hatua kubwa kesho kufuta watu ambao ni redundant, kushut down ministries zenye tutaki, cut down on budget spending yenye ni ridiculous. Na ningependa tu kuona change na movement. No, I think we have to accept that the Gen Z have resurrected the spirit of Sabasaba. 34 years ago, in this city, we saw people fighting for the second liberation. They set an end to the one-party state, to authoritarianism, and now this generation have reclaimed that spirit to say that they want a transparent, a democratic, and a responsive government. Igongona riri ukite riri thirikari yugite maabitha a borithi aria moraganire mugaru na watho ni megutacokirio makinya ma kiwatho undu uria family iria ikwireirwo cietereire na kinyi.
ngiribotera Inoro TV njitagwo Muriuki wa Mucoki. Family imwe kuma itura ria Bondeni icigire-ini cia muci wa Naikuru ni cakaire thirikari thutha wa mwana wao wa miaka 14 kuhurwo rithathi cia rava na kuria ithano gatagate ga 10 iria arahurirwo nginyagia riu ikwamite mwiri-ini wake. Mwanake uyu no ria ni murutwo wa kirathi gia form 1 atumitwo ni nyina duka-ini kuria muci wa Naikuru ende agitungana na mutino uyu uria riu mutigite na mathina maingi. Ripoti ino ina Robert Wamaina. Itura-ini ria Bondeni ni kuo tucamanetie na family ya Caroline Chepkoech nyina wa mwanake uyu no uria wekorire hateka-ini hindi ya mirurungano na akihurwo rithathi 10 cia raba kuria ithano ikwamite mwiri-ini wake. Kwa ameenda tao kunitafutia inhela na kwa na shida ya kufungana, so na akakaa, sinikajua tu juu ni kijana labda collapse zake tao atakuja tu, lakini ripoti ilipofika jioni ripoti ikakuja ingine tofauti. Ati inasemekana amepigwa risasi pale tao, risasi za tumbo hapa kwa mbavu. Nikaona kwanza kaa ni story, ikapita kwanza, sasa ndio nikarudisha tena fahamu ati nimeambiwa aje. Kenye ilifuata next niliomba maji na dawa ya pressure nimeze kwanza. Akiari ari na kieha kinene Karo ni atariirie ruo ruria akoretwo akigerera gwethera mwana wake urigitani undu umwe na guoya wa gukorwo kuri na matigari ma rithathi ithano iria ikwamite nginyagia riu mwiri-ini wa mwanake uyu. Sema hiyo moja yenye ilitolewa ilikuwa hiyo rubber bullet, but hata sikuwa iona hiyo rubber bullet nakaje, but hizo zingine wanasema ziko ndani. Picha x-ray inaonyesha ziko ndani. So hizo vinonda yenye unaona zijepona ndio zikutolewa hizo rubber bullet I think. Nilishindwa ndakimbilia polisi gani kama polisi wenyewe ndio wanatekeleza hiyo. Sana nashindwa naenda kuripoti polisi gani na ni polisi mwenyewe ndiye amemshoot. Ndakimbilia wapi? Barabara-ini ya Borogeshu wa mucini wa Naikuru niho mwanake uyu wacemanirie na mutino uyu riu we hamwe na andu a nyumba yake magicakaira thirikari kumana na unyamu uyu na uria atungirio na riu ni marenda kihoto. Nikaenda tao kutafutia mamangu dawa, naona nilifika tao nikaanza kutafuta dawa kidogo, tukaona tu gari imekuja, watu wakaanza kutupia tutia gas na kuanza kushutu watu. Mimi nilikuwa hapo kwa chemistry, nikalala karibu na chemistry, nikalala chini, ndio wapo wakapata njia kunipiga hizo risasi. Pia walikuwa na shoot tu watu hivyo tu. Tariki 27 mweri wa 6 haha niho mwanake uyu wa miaka 14 na uria ni murutwo ahurirwo na njirungi cia rafana iria ithano nginyagia riu ikwamite mwiri-ini wake. Handu-ini ha ceceni ya Inoro TV kuma mucini wa Naikuru, ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Ripoti yake na tukithii na mbere ni ati kanitha wa Gatoreki diocese ya Nairobi ni yanjiriirie kurutithia wira mogaruruku maria maheanitwo makwaga gwitikira ateti kwaraniria na etikia kanitha-ini. Kanitha wa St Peters Kikuyu hindi igongona ria gukungwira family ateti makiimwo mweke wa kwaria otiga gavana uhetwo mweke na gutarirwo ndagika. Kanitha yendekithitie thirikari gwikana cieko maundu maria iraneire ma kuhurana na ungumania. Muthe wa gukungwira family parish-ini ya Muthure Peter Kikuyu Kiambu ni kuetekia hamwe na atongoria kuma kaunti ya Kiambu macemanĩtie igongona-ini ria mitha kiumia. Ni gukorwo na mikakati miega and especially ya kunina corruption, ucio niguo ungumania na uitangiki wa mbeca kuria turona andu magitumira mbeca uria gutagiriire. Uguo noguo ndure tungienda uhuranwo naguo nigetha nayo budget ikorwo ikihota kunyiha na nigetha Wanjiku akorwo akihota gukua murigo ucio wa budget. Thutha wa igongona kanitha ikigacirithia mawatho ma kwaga kuhe mweke ateti kwariria muingi kuria ma MCA aria maumagaritie gavana wa Kiambu maumitwo mweke. No gavana Kimani wa Matangi uhetwo mweke ari wika handu-ini ha atongoria kwariria etikia no agatarirwo ndagika cia kwaria.
walikuwa hata wanajuana na baba askofu, kwa hivyo ni marafiki. Kwa sababu ya hiyo nikiwa nimesimama hapa nitamwalika ili aseme mawili matatu nikiwa nimesimama hapa. Wasisimame, waketi vile wameketi. Basi this is called the Gen Z time. Ama namna gani javeni? Ni undu utumite ma MCA kuga ni mekuhika kwaririria ndereti ya kugarura watho wa migunda uria urehete urugari Kiambu. Kana report ni yarehirwo bunge na nĩ tũkwambia ku discuss issue ya freehold na nĩ twĩtanĩte public participation. Wamatangi akiranira guthie na mbere kuhinga mianya ya ungumania na uhuthiri muru wa mbeca cia muingi niguo kuhotithia muingi gukinyirwo ni tafarira iria cibangitwo matura-ini. Nilitangaza last week tumetoa kodi ya kulipisha freehold land. Tumesikizana jameni. Na badala ya kutoa hiyo nikasema ile kodi ilikuwa imewekwa hiyo nimepunguza from 0.25% to 0.12%. Hado-inĩ ha Inoro TV kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na riboti ya Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ tũkwamba gwĩkĩrĩra nayo nĩtũgũcoka tũcokererie kahinda gatarĩ kũraya tũgathiĩ kũraihu. Na tũgĩcokereria munini wa president kũrota ministry ya ũgitĩri akiuga nĩ ĩrahotomia mbara ya njohi cia ibango. Nĩ twacokereria nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ tarĩki 7 mweri wa 7 nĩ mũthĩ ũkoragwo ũrĩ wa bata rũgano-inĩ rwa bũrũri, mũthĩ ũrĩa woyagwo na ũritũ makĩria nĩ Akenya arĩa mararũĩra ihoto kana gũtetia matua ma thirikari. Mĩrũrũngano ya ica ikuhĩ ya mbeũ njĩthĩ ĩkĩonekana kuoya barabara ĩno. Mwandĩki witũ wa mohoro Gĩtonga wa Wambui nĩ aranĩirie na imwe cia njamba iria ciarũĩire wĩyathi wa kerĩ na agatucorera mbica ya hĩndĩ ĩyo na ya thaa ici. Mukayo na mbu ya mutungatĩri Timothy Njoya akĩhũrwo nĩ maabitha a borithi Kiundutho nĩguo thogora ũrĩa arĩhĩire wĩrutĩri wake harĩ kũrũĩra wĩyathi wa kerĩ wa bũrũri. Kĩhumo kĩa mũthĩ ũyũ kĩarĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa mũtungatĩri Njoya arutĩte hĩndĩ ya mahunjio make tarĩki 1 mweri wa gatano. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yonekire kũhingũra Akenya maitho irema iria irĩ mwĩrĩ wake arĩ kĩririkano kĩa maũndũ maya ma magigi. Gĩtemengwo hwaĩ-inĩ ũmwe gĩtigwo nĩ ndakua. Gĩtemengwo gũkũ haru rũthĩa rũu nĩ rũtinie na gũkũ nĩ thigari kenda igĩũka ikĩhũra nĩ ũndũ wa kũhunjia kĩroko-inĩ mũthenya wa Rĩmba. Ngiuga atĩ no mũhaka tweherie katiba icio na kĩ gĩothe. Na ngĩongerera ngiuga atĩrĩ thirikari yetu nayo rĩ ya harambĩ nĩ kũhakera haka makanitha na gũhaka andũ. Tarĩki 7 mweri wa 7 mwaka wa 1990 mũthĩ ũrĩa ũkoragwo wandĩkĩtwo na karamu gatune rũgano-inĩ rwa bũrũri na gũbatithio ta Sabasaba nĩrĩo Akenya matongoretio nĩ Kenneth Matiba, Charles Rũbia, Timothy Njoya, Njerũ Gathangũ, Raila Odinga na angĩ matongoririe bũrũri kũrũĩra wĩyathi wa ciama nyingĩ. Sabasaba ya hingo ya mweri wa 1990 yokire tondũ wa mũcemanio ũrĩa wetirwo nĩ andũ arĩa marũagĩra multipartism twarĩ bũrũri wa kĩama kĩmwe na mũndũ wothe no mũhaka angĩakorirwo arĩ thĩinĩ wa KANU. Thutha wa minyamarĩko na kwagagio nĩ thirikari ya president wa kerĩ Daniel Moi, njamba ici itigana gũkua ngoro kuona mathire na mbere na kũrũĩra wĩyathi mbara ĩrĩa macokire kũhotana. Borithi nĩ ciaumĩrire na nĩ ciahũrire andũ mũno thĩinĩ wa Nairobi kũndũ guothe kũrĩa andũ macemanirio. Tũkĩamba tũgĩthiĩ Kamũkũnji tũkĩhũrwo na nĩ wona gauni ĩrĩa ndekĩrĩte hĩndĩ ĩyo ndune tũkĩhũrwo ngĩtigana ndoragwo hau St Andrews. Rĩu niĩ ũrĩa ndacokire kũriũka ngĩikara mĩthenya 3 ICU mĩthenya 4 na thibitarĩ
no daima thibitari ndacokirio maandamano. No miaka 34 thutha ucio Akenya makiria rika ria Gen Z monekete kugerera barabara ria maithe mao magereire guku magitetia mwathanire oro hamwe na matua ma thirikari undu uria uracanjamura njamba ici ikiona maciaro makionereria kiega monirie bururi. Gen Z ne kirathi ciu ndina ciakwa ne tucokoro twakwa ndirakena muno ndatuona tukirogaroga street ile gukena tondu na gukena gwakwa ni tondu kuona mbeũ njĩthĩ nayo yumirite uoya maumirite nukaigua aririkanio ni maundu maria mahitukire na niguo ndauga ni undu urakenia mundu ukiona uguo. Ehi kwina ngurani ya mururungano wanyu no wa rika ria Gen Z? Hari ngurani nene muno ya itu ya hende itu ria twarwagira twathiaga Sabasaba nao ithuĩ twendaga ũndũ mwerũ mara ithuĩ twendaga ũndũ ũtarĩ kuo mbere ũtonekaga mararwĩra ũrĩa ĩkuo ũrute wĩra. Kahinda gaitũ twakanyirwo mũno nĩ andũ kũgũrwo nĩrĩo Moi athire akĩoya Jirongo ona President Ruto ũyũ yaha ona kĩrĩa Rigathi Gachagua nake marĩ oho makĩoywo makĩheo mbeca makĩhagararĩria andũ. No ona kũrĩ ũguo athuri aya merĩte mbeũ njĩthĩ gũkorwo meharĩirie kũrĩhĩra thogora wa mũng'ethanĩro ũrĩa mambĩkĩire thirikari kuona gũtirĩ mbara ĩtarĩ nguraro na oroho gwĩthemana na andũ arĩa makunyanagĩra arĩa angĩ na cioneki ciao. Kahinda gaitũ twakanyirwo mũno nĩ andũ kũgũrwo nĩrĩo Moi athire akĩoya Jirongo ona President Ruto ũyũ yaha ona kĩrĩa Rigathi Gachagua nake marĩ oho makĩoywo makĩheo mbeca makĩhagararĩria andũ. Gutire undu utari thogora waguo mwega gutire undu guku thi mwega nie ndautire thogora wakwa koja Sabasaba tũragirwo andu 21 no die ndariukire mwaka ũmwe 2034 rugano rwa bururi ruonekete gwicokera rita rĩrĩ mbara ĩno ĩkĩoya mwerekera mwerũ andũ erũ na njĩra cia mwanya cia gũkinyanĩria cioneki ciao. Kĩũria kĩnene arĩ kana mĩrũrũngano ĩno ya rika rĩa Gen Z ta ya maithe mayo nĩ gũciara matunda o mothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua nĩ orotete maabitha a ministry ya ũgitĩri akiuga nĩo mararemithia mbara ya kũhukia ndawa na njohi cia ibango gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Akĩaria arĩ kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Kĩamariga kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Gachagua nĩ eharanĩtie na itua o rĩothe rĩa kũhingũra irabu iria ciahingĩtwo mbara-inĩ ya njohi cia ibango, akiuga watho wa gũcihingũra ũkinyanĩire nĩ maabitha a wathani wa matũra amahetwo rũtha nĩ ministry ĩyo. Igũrwo kwa imwe cia irabu iria irahingĩtwo mbara-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya kwĩtana na njohi nĩ kuonekete kũraraka mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ũrĩa ũhithũrĩte atĩ rĩu ateti nĩ marahũthĩrwo kũhotomia mbara ĩno gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ. Mr. President, if you allow overzealous officers at Harambee House with a political scheme to interfere with this war against illicit rule, those people, those officers will set you up against the people. Gachagua akĩiguĩka gũkĩrĩra ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ĩrĩa maabitha ayo maranyitanĩra na mbunge amwe gĩtaro-inĩ gĩkĩ gũcokia njohi na ndawa ici mbara ĩrĩa akoretwo agĩtongoria. I heard that our local member of parliament has directed the security officers in Karatina purporting on orders from above to reopen our bars. One, a member of parliament cannot instruct security officers. And if the security officers in this region are taking instructions from a member of parliament, we shall discipline them.
na kuona bara ĩno nĩ yambĩrĩirie gũciara matunda kũringana na atongoria a matũũra-inĩ, Gachagua orĩtie president ũrĩa wamũthukĩire wĩra wa gũtongoria bara ya njohi ndagetĩkĩre maabitha a ministry-inĩ ĩno kũhũra ũteti na bara ĩno. Mũciĩ ona ũmwe ũtarĩ na thĩna wa njohi ũrĩa kũragirĩte gũtuĩka ningĩ nĩ gũcoka hau. Andũ aitũ mũgwĩtĩkĩra tũcoke hau? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Tũtigwĩtĩkĩra. Maundu mara marahĩtana ma njohi yambĩrĩrie gũcoka gũkũ pia tunasema hapana. Walikuwa na macho mekundu, walikuwa wachafu. Now I can see something has changed. How can it be that somebody somewhere decides to take us back where we have come from? Hapana. No, this thing must stop. And I will not stop because of a budget. I believe that we can raise this money ourselves. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kĩa Mariga Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Arĩa me rũhonge-inĩ rwa mĩako nĩ makenereire ũrĩa indo itiganĩte cia mĩako ikoretwo ikĩgwa thogora. Cuma, thimiti, bao mũthemba wa MDF nĩ imwe cia iria igwĩte thogora. Anyitithimi rũhonge-inĩ rũrũ makiuga ũmwe wa marĩa macũngĩrĩirie maya nĩ ciringi ya Kenya kũgĩa hinya ũkĩringithanio na dola, ũndũ ũmwe na thũgũrĩ ya cuma ngũrũ kũgacĩra, amu kaingĩ icio nĩcio iheanaga mwerekera wa ũrĩa cuma ĩrauma. Njengawa Wambui ena riboti makĩria. Kana na arĩa marutaga wĩra wa kwendia indo cia mĩako, thogora wa indo imwe nĩ wĩikũrũkĩte gũkĩringithanio na ihinda rĩa mĩeri 2 kana 3 mĩhĩtũku, ũndũ ũrĩa warahũrĩte thũgũrĩ ĩno makiuga kwĩ hĩndĩ ĩrahanĩte ta yarikĩra. Ngĩhora ta hũthĩre ta cuma ĩmwe ĩtagwo D16 hĩndĩ handũ ndĩramĩhũthagĩra kana handũ ndĩramĩgũraga ĩraumaga kĩndũ 2,500 na rĩu nĩ harũrũkĩte yũkĩte kĩndũ 2,250 hau ũguo nĩ ũkũmĩona. Bodi nĩ igwĩte ta 300, ingĩ 200 kũringana kana nĩ Uganda, kana nĩ Kenya, kana nĩ TZ. No mũno ya TZ na ya Uganda nĩyo ĩratũiga wega tũkarigwo tarĩ ategũthiaga. Iria tũrathondekera gũkũ gwitũ cina goro gũkĩra iria iraima na nja. Kuona andũ maraka rĩu nĩ mambĩtie kũ-revive mĩako ĩrĩa ĩrakoretwo ĩtegũthiĩ na mbere, na ũgakĩona rĩngĩ ũndũ ũcio wa indo gũkorwo nĩ iragĩthiĩ gwĩte nĩ ũracontribute na njĩra nene mũno. Kũringana na Evans Ng'eng'a ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa endia cuma ngũrũ bũrũri-inĩ, gũcokereria na kũgacĩra gwa thũgũrĩ ya cuma ngũrũ kumana na mĩtaratara mĩrũmu ĩrĩa rũhonge rũrũ hamwe na thirikari mambĩkĩte kũrũhe wathi mwerũ nĩ ũmwe wa marĩa macũngĩrĩirie thogora wa cuma ũthiĩ thĩ, amu ithondekagwo na cuma ngũrũ. Mwako wothe Kenya ũditaminagwo nĩ scrap metal industry. The whole country. Scrap metal industry thogora wa scrap ũgũthiĩ thĩ, na nĩ thogora wa scrap ũditaminagwo the international market. Rĩu nĩguo mara base their benchmark na scrap metal na international market. Nĩ tũraregirie ũhoro wa kuga nĩ megũkĩra matũheaga mathogora ũguo. Once you process scrap ĩno yoima cuma wagũra raithi scrap na no mũhaka wendia raithi cuma. At the moment kwanza our association nĩ koretwo kĩwakĩna thirikari na tũkoretwo tũkĩhe thirikari data atĩ mũndũ ũrĩa wagũithia scrap na akongera cuma tũgathiĩ tũkaria na thirikari mũndũ ũcio agatuĩka contained. Rĩu kwoguo nĩ ũgũithie scrap at the same time na ũgũithie cuma. O ciringi ya Kenya kũgĩa hinya ĩkĩringithanio na dola nĩ ũmwe wa marĩa macũngĩrĩirie arĩa mena mĩako mahũmũke hanini. Na ta haha tũracemania na Catherine Wanjirũ mwena wa Kenyatta Road akĩrorera nyũmba yake thutha wa kũrĩkia gwakĩrwo, akiuga amĩambĩrĩirie mwaka mũhetũku hĩndĩ thogora wa indo ũrarĩ igũrũ, na eta mũndũ mwĩthĩ Kenya nĩ ikinya rĩrabatara mũndũ eyume. Nginya ũkamaka ũkarigwo atĩrĩrĩ rĩu ici mbia ndĩracitwara nyũmba-inĩ ĩno na the future doesn't look very promising. Rĩu gũgũthiĩ atĩa? Ndaka nyũmba ĩno arabu ndarĩkia gũtirĩ gĩa kũrĩa. Na tugaga indo iria ithatũ muhimu mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ rĩ, nyũmba nĩ ĩkoragwo ho, na njuge wagĩa nyũmba nĩ ũhotaga gũbanga maũndũ maingĩ ma mũtũrĩre. O ta ũrĩa tugaga ithuĩ rĩu twĩ millennials, nĩguo ndĩraiguire twetwo ithuĩ twĩ millennials, rĩu thaa ici nĩ hĩndĩ tũrarĩha school fees wega biũ. Koguo ona ũkĩrĩha school fees wĩbange tondũ waritaya naguo income gũtirĩ. Gũikara wĩ consistent sometimes it's very hard tondũ it means nĩ wĩikare wĩ consistent ũriganĩrwo nĩ maũndũ mangĩ, ona wenda ona kohe ũndũ ũrenda gwĩka rĩmwe ũkaigua ndũngĩhota. O kũringana na Ediju Kinyanjui ũrĩa nĩ mũtaaramu wa mĩako, rĩrĩ nĩ ihinda rĩega kũrĩ arĩa mena mĩako ĩrũgamĩte kana arĩa mena kĩoneki gĩa gwaka, amu thũgũrĩ ya indo cia mĩako
ikarage gicenjagia igiwa muno imahengicagira on structures point todo waki wenjera we mufango pia na we uria wagirirwo ni guthie mafundi aingi ni civilized muno koguo ni gurituhaga kuma control mundu nomo wa Kenya ndamenyaga fundi agio ni gwaka futi cigana o muthenya tariu na igikurio muthi ungioya fundi muthi ayo ni gwakira futi cigana o muthenya ndoi kana maybe wanaigua kana ukiriganirwo oho moritie thirikari yambike mitaratara ya gutigirira indo cia miako citirambatira thogora amukaba igie raithi kugia aguri na aki aingi andu mahote gukinyaniria kiroto gia kwigira wikaro na oho guteithiriria thirikari gukinyaniria kioneki kiayo kia wikaro kuri andu a gikiro gia thi itabe ne kurito no still andu no maraka but they are going through a lot and I hope the government will help nituge mweri umwe muthiru kuma budget ithomo and now that the finance bill 2024 irabire kurugamio tondu ni ira affectaga muno industry no ya scrap na tura assume production cost yao yathie thi muno thitima tondu waigwa thirikari ni yaki finance bill irarehaga cost nyingi ni ndu wa thitima ni yathire thiri koguo ni tugu ciuma no mwaka igwe makiria we expect wikinya mweri wa in the next 1 month nituko na stability njega muno in the steel market ngigwa igotiririo iguru na ritana riria rinene muno ingiruta kwi thirikari ni itu consider ithu turathie na muoroto uria menaguo ta thirikari wa affordable housing na kuhengere clan Kenyan citizens wikaro uria wina maana na njuge muno makiria indo ta thimiti na suma na levies ingi nyingi ciku gatagataini Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga Wawabui na tugicokereria mbĩtĩka cia mathako ma cukuru cia secondary kũingĩra gĩkĩro-inĩ gĩa gĩtarũ cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na rĩu ĩmwe kwa ĩmwe tũingĩre thĩinĩ wa mathako mbĩtĩka cia mũbira wa mathukuru ma secondary gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ cingĩrĩte gĩkĩro gĩa gĩtarũ thutha wa mbĩtĩka cia gĩkĩro gĩa kaunti gũtirigwo ira Werũ wa Mwangi ena mamwe ma maumĩrĩra marĩa marandĩkithirio ira gĩkĩro-inĩ gĩa kaunti kũrĩ mathukuru ma kaunti ya Kiambu ngũrani cia mathukuru ma secondary gĩkĩro-inĩ gĩa kaunti ya Kiambu nĩ cirakinyire mũthia mũthenya wa ira igĩthakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa M-Pesa Academy harĩ mũthako wa volleyball timu ya thukuru ya Handege nĩ ĩmwe ya iria ciregateire tigiti wa gũthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩa regional cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri thutha wa kũrumia timu ya M-Pesa Academy na seti 3-0 tũmia tũhũre timu ĩno rĩ coaches witũ nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ na kwĩrutĩra gwitũ tondũ nĩtwendete game ona igotũ ciana cia cukuru nĩtwendete gũthaka mũno rĩu koguo kĩrĩa tuonio nĩ twĩrutagĩra mũno koguo nĩkĩo twa apply haha nikio tohota gũcinda M-Pesa tũkwĩharĩrĩria biũ tũcoke kĩharo kũrĩa tondũ bado tũtingiuga twĩ perfect bado tũrĩona mahĩtia tũgwĩkaga kĩharo kĩu mwarimu mũnene wa thukuru ũyũ Daniel Wachira akiuga ũyũ nĩ ũhotani mũnene kuona marakoretwo mauma mbĩtĩka-inĩ cia gĩbũrũri cia mũthako wa handball cia tamu ya mbere ũyũ wa volleyball nĩ mwaka witũ wa kerĩ gũthaka mwaka wa mbere twathakĩte last year na tũgĩkua gĩkombe gĩa Kiambu County na ũmũthĩ nĩrĩo tũgũcarendaga gĩkombe kĩu nĩgetha kĩrũĩrwo rĩngĩ no kwa hinya wa Ngai no ithuĩ twakĩretain mwaka wa kerĩ mũbũrũrico muthako-inĩ wa mũbira wa magũrũ airĩtu a timu ya Kenari kuma Rari marandĩkithirie ũhotani wa bao ĩmwe gwa kĩbũgũ magĩthaka na timu ya M-Pesa Academy. Sisi yetu ni kwenda East Africa. Tumekuwa tukibaki shule tukipiga zido, then tunakuwa self driven kwa zoezi, hatutaki kufuatiliwa na kochari. So yetu ni ku East Africa, hatu hapa saizi juu ile zoezi tunafanya yenyewe inastahili twende East Africa. Mbĩtĩka-inĩ cia mũbira wa magũrũ wa imwana timu ya Alliance Boys irahotire timu ya Kĩrangari na bao 2-1 nayo timu ya Alliance ya mũthako wa basketball irambũra timu ya Thika High na pointi 12 gwa pointi 10. Mchezo wa vikapu umekuwa na mlima na mabonde, lakini tumebuka washindi, tunashukuru Maulana. Na pia kutoka hapa tunataka kurudisha
ile ushindi tulikuwa nao mwaka uliopita. Timu iria ciakorwo cikihotana guku muthenya wa umuthi ciugite ati ciguthii na mbere na gwikira kio niguo cithii na mbere na gucangarara nginyagia ngathini ya gibururi. Ngiribotera Inoro TV kuma thukuru-ini ya M-Pesa Academy gicigo-ini kia mbunge gia Thika, nie njitagwo Weru wa Mwangi. Tugithi na mbere ni ati mehaririria maguthangania mbitika cia mwaka uyu cia muthako wa gonya cia Embu Sevens ni makirie kurika oriri kamiti iria irarumbuanagia na mihango ino yaniriire makahanika tariki 12 nginyagia tariki 14 kiharo-ini kia Moi Stadium. Mbitika ici iria gukinyagia riu iguciririe team 16 ikaje na guthanganio kwa ngucanio cia athaki aria matakiritie ukuru wa miaka 18. Tutakuwa na timu aina mbalimbali mingi kubwa kutoka within Kenya. Zinginezo ni kama Nakuru RFC, kuna Impala wanakuja, kuna Strathmore Leos, Zetech na nyingi na zingine za huku nyumbani pia ziko. Kama Embu RFC itakuwa, Meru RFC, kuna Chuka RFC, Mwea Stallions, Kirinyaga pia watakuwa. We have prizes to be won. We have awards that will be given. We have category ya watoto which will be also be awarded on Friday. Tukiangalia vizuri hii mwaka hapa Embu Sevens tumesema lazima hapa nyumbani hiyo award ama prize. Ni gatho ni gwitikira kuntene na ithui hau niho tuko tugikira gaturumo mohoro maitu ma thaa 3 ritwa riakwa ri Wakarura wa Nyuto mutorito na njira ya ciiko ni Tracy Wairimu na riu ndiragotwara imwe kwa imwe kwi Waweru wa Nyambura niwe ndirakorwo ngitigira mwaro thina mbere na kwirorera tafarira ya Kiririmbi na tafarira ciothe cia Inoro TV ya hwaini muthaka Waweru wa Nyambura aikonra nyamukira imwe kwa imwe niwe ndirakorwo ngiikiria mwaro. Thengio muno Wakarura wa Nyuto ni tondu wa gututirithia mohoro-ini ma Inoro thaa 3 maria tukuhaririirie mwiroreri witu. Twi guku mwena wa Embu kanitha-ini wa Holy Trinity ACK mwena wa Kianjokoma kuria turikiire ndereti-ini ya urimi wa macani tugiteithiririo ni muikariri giti wa githii gia Kathangarire, githii kia Mungania na githii kia Rukurire na muno makiria twina chairman wa KTDA Enos Njeru na ageni aitũ agĩtĩo nĩ arĩmi. Mbere ya tuthiĩte bureki ya mohoro he ciũria cikũrĩtio na he andũ maranjĩra atĩ marathi na mbere na gũtwĩrorera na njĩra ĩgwete matongoretio nĩ mũthuri tũtĩĩte mũno wĩtagwo Francis Gachuri na njĩra ngeithie arĩmi a Embu na nĩakena mũno nĩ ũhoreri wanyu. Ndĩmwĩre atĩa ndacoka icio nĩ cia Gachuri. No mbere ya tuthiĩte bureki-inĩ ya mohoro nĩ tuma na ciũria igĩrĩ cikũrĩtio nĩcio tũgũcoka nacio mbere ya tũhete arĩmi kanya ga kwĩitũrũra. Gaka tuga nĩ kanya rĩu ka arĩmi. No kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ atongoria mũno makĩria kĩũria kĩa fair trade welfare nĩ gĩkũrĩtio. Chairman wa KTDA Enos Njeru nĩ nguonete nĩ ũkwendete gũcoka na kĩu. Nĩ wega mũno rĩngĩ mbere mwĩroreri wetu karibu sana nĩguo tũthiĩ na mbere na ndereti ya ũrĩmi wa majani. Ngĩenda kwarĩrĩria kĩũria kĩgiĩ ũhoro wa mbeca cia fair trade. Fair trade ĩnyitaga mbeca ciĩtagwo premium kuma kwĩ andũ kana agũri yetu arĩa matũgũragĩra majani direct kuma factory. Ngũrani na arĩa engĩ magũraga auction ĩrĩ Mombasa. Na rĩrĩa agũri yetu a majani magũra majani kuma kwĩ factory nĩ macokaga magacokeria mũrĩmi guoko kiro iria magũrĩte magacokia guoko kana ngatho cia ciringi cia thumuni wa vai kiro nĩguo gwĩkwe ũndũ ũngĩteithia mũrĩmi. Na sana makoragwo makiuga benefit kana wĩra ũrĩa guothe ũngĩrutwo na mbeca icio ukorora benefit mũrĩmi guothe kwa unjumura. Na nĩ gĩtũmi mwethagira factories ikoragwo na project ngũrani iria mekaga iravutia mũndũ wothe. Wathiĩ ta Mungania nĩ wethagira nĩ magũrĩte mbathi aya magakorwo nĩ maragũrĩra cukuru kana ciana cia community mipira na uniform magatumĩra cukuru irathi kana kitchen. Wathiĩ factory ingĩ nayo nĩ rauga nĩtumĩra akũria ivanda cia kwenderia majani
na koguo iyo niyo benefit iria arimi magicaga nayo wauka mwena ri wa kukomborithania magema nwithagira riria income yauka kana mbeca ciauka cia ciumanite na gukomborithania magema kana mbathi kwina matumiri mengi kungikorwa project factory no kore na project na ni kwendaga mbeca na thaicio matena mbeca kuma kwi aguri aria mangikorwa mabecanite koguo waicio nwacio mangithie na mbere na gutumira na mbuge thaino twina challenge kidogo tondu kwae kuvinge uguri wa manjani direct kuma kwi factory kwatuika manjani monthe maguragirwe Mombasa lakini nundu wa amendment iria rekwa ya T-Act ni twaugaga undu ucio urorwe ringi niguo twitikirwe manjani maguragwe directly from factory niguo tuvotage kugia mbeca icio ikavota gutethia murimi wetu koguo na njira nguvi uguo niguo fair trade irutaga na maundu maria monthe mekagwa nio arimi monaga magika makivota kunyita maundu mau uguo. Asante chairman wa Muthangarire arimi he murimi woria atiriri inyui ithe cianyu ithatu cinyitanite ni mwari na itanya ria guthondekaga thitima yanyu kunyihia thogora wa thitima ya kuma kuri kambuni ya Kenya Power tondu he mbeca nyingi ciahuthikire mutaratara-ini ucio ri ukinyite ha ni wega Mr. Waweru togwa waria factory ithatu famwe na KTDA ni ciavangite gwikira kana kura na mutambo wa gwikira thitima na ningenda kuga wa factory arutaga milioni 87,805 ira cioka milioni 350 thiini wa mutambo cio wambiriwe mwana wa Kathangarire kundu gwitagwa Rupingasi na niguo witagwa those hydro na kavinda gaka miaka ithatu utikoretwo ukithii na mbere tondu biria ciarutitwo ni factories icio ithatu vamwe na KTDA ciendumire ikathira no kavinda gaka miaka no turi kavinda tara karasa muno ne turaverwe mbeca na national chair tondu wa gukuneciguo ne tuvitukiritie mbeca na niguo murandi ucio uvote gukorwo ukithii na mbere koguo twina kavinda tara karasa muno murandi ucio no ukorwo ukithii na mbere na unyivie ngarama ya thitima tondu biira cionthi gakorwo ikinyivia ngarama ya thitima twage thitima bia icio cionthi igacoka gukorwo igicoka kwi murimi na ni meci thitima tariu pa factory kavinda kara kenge mwaka ni tukorwo tugitumira kuma milioni 50 cia thitima kuthie na iguru. Good. Mungania tucokeru he finance bill he tundu ture 2023 na 2024 twendaga gwikirwo thiini wa indo iria cihuthagirwo guthondeka macani na tukiarĩrĩria horo wa cost of production tundu twari tuongerere thogora wa production ya macani karatathi karia gacache karia gekiragwo macani nikongagirirwo igoti tutionire KTDA kiaria nikuhutio mutahutagio kana mwakirire niki nirona Waweru auria mungania raroria bath mungania ne inyuare nime wanu itekirite. Yeah, it is true. That packaging material ya majani it is one of the cost itonyaga thiini wa production yetu kana packaging na bwana Waweru undu ucio tuya wariririo micemanio ri mengi muno and the most recent one niria twae Kericho niria twaronchaga the Chai Gold. But Mandre, you know taru mawatho mau ri mendekithagio thiini wa finance bill na finance bill ri ndiaragiririo Kericho ni haria kamiti-ini muthie munene. Okay, that's where I'm coming. Nambuge the national chair Tiambari on his behalf to nini wa uria kiuria kiu we know very well akoretwo ena so many meetings with the Senate committee ambayo irahusika na maundu mau na kile giatuma gwire voro wa Kericho no angiagia to get the ear of the president ateni opportunity ungiona bangioka megweta yeah na taruku ende twae na meeting ya Senate ava Kigari sometimes back na nitwaragiriria basically uria thirikari ingivota gutethia murimi wa majani kunyivia cost of production. The finance bill ne abunge ya authority ya Senate. I'm saying ne mutathie haria kamiti-ini iria nie ne ndarumirire kamiti yo na mubunge wa Githunguri ni ndaiguire rita ria mbere akiuga ati he magoti marongererwo thiini wa indo imwe cihuthagirwo guthondeka na package macani na indo icio nie ndatuire njeterere kuona kana KTDA ne gwikinyia ineane mendekithia ma kwenda indo icio citikongererwo magoti tutiamuonire uria tureka bwana Waweru
even our local politicians ara tukwete twina wa kuma Embu, even the governor herself tukuretwo twina sitting now na the governor kenda undu wi fotha ukinya parliament kenda as much as possible uguo thirikari irauga nirenda kuona murimo wa majani agiukirira matigakorwe marauga marenda ayukurire at the same time nio marongerera cost of production. So I think maybe the national chair Waweru, I think kwena ciuria imwe ndito kwi directors ondo mamwe ne tondiraga na mokori egoro ndio mena cost of production ha ndio marathondeka macani haha ndio maraigwo rito wa cost of production. Mbere ne ngienda kuga factory cia Embu netwa komanire na tukienda kuga netugweka kindu getagwa variation na variation iyo niyo yatumaga riu twicirie uvoro wa kugura maratathi maria mago package. Riria rukurire twa launchaga team bags kuria Embu University president auka ko launch majani mau kindu kia mbere na mugwetere ni uvoro wa packaging material na aiva uguo grip ne nayo icokagira no augire uvoro wa kuruta tax ya packaging material na koguo ndo cio no wekirirwe thiini wa finance bill ikiamberia kuamendwa since last year na ya amendwa kwethirwa bando ndo cio no aturivagira tax musemanio twa naguo Kericho kendo 3 weeks ago tukilonji manjani ma Chai Gold netwekarite nthi na president one on one tukimwira challenges iria turainka kana iria turavitukira. One of them tukiuga wanakuga taxes ya packaging material irutwe bando neturivagira. President yure kire nethi mwosire kwenda guconfirm niki kiratuma KTDA ethie na mbere na kuriva tax cia packaging material na ni undu wavitukirwe na mwiroreri nienda guconfirm kwe mwiroreri wetu varia turi ni ati president no confirmire na uga tax cia packaging material kuma muthenya ucio twa Kericho itivatie gukorwa igi tax waringi na aria matavota ku implement watho ucio wanavitukua ni gwatuikite no gukorwa akirumiriria. So mbuge ni mucokeria ngatho tondu thaino packaging material tikorwo igi tax waringi. Yes. Ndigukorwo kana ni mubango uri ho kana ni wambiria already no athengutirwe na aria onthe mabati gukorwo maki make sure undu guonthe wavitukua no aga implemented na no mende kuga Waweru wanamwe no wega urumiririe mugambo cio nauga kana ni ma packaging material packaging material. Yes. Packaging ni murehaga magoti igoro packaging ni irarevagirwa magoti. Yes. Yes. Matani maria mathiirwo muthi majani mu mathiirwo muthi packaging material no irarevirwo goti chairman wa twira atia no ndo ya wandi ya president na KRA ndira ya urua irauga that is the wand of the president nera need documentation. Yes. Uria ningienda kuga turaria tukiariria Kenya yonde kana andu aria maratwirorera ucio ni mugambo wa umanire na president na ni vandu twaragia twi andu kadhaa mbere ya akathie ku address andu musemanio ri veta kwa holding room na ni undu wa confirmire koguo still no wega ngiuria andu a movoro marumiririe uvoro ucio kiria kingituma packaging material ikorwe ne ira taxwa na kiria tungi confirm kana ne ira taxwa angikorwo gwe packaging material ya gurwa kana kwina onda irakinyire goro kana after muthenya ucio vau ni voto vatie kurumiriria mweta avesani ya movoro niguo nake akorwa kimenya kuria kungikorwa ke either kwarathakirwa kana nitue turathakirwa twi tarimi kana twi avuri ya biashara ya majani uguo kiu ni oria ngorie nirenda mukiandike ki movoro ria na kora ninga thitire ya royo sawa sawa arimi aria mena kiria ndio bondi yetu ni undu wa gucoka itiri kyo kira kwenda kwamba kuria kia mbere ningenaga ni board member na chairman wa national to ni mundu mugi na gutike ndo kiega tandu mageta mutongoria mugi kia mbere ni menda kwamba kuria uvoro aritia mwaka muthiru no kiugo cokirie mbere ya mburiria kiu kige ngwendaga kuria na kyo menda kuria atiri turona manjani twaririo uvoro wa manjani ma Embu County na twithi ithatu na turauga twina bata ya mbeca na icio muthiete gutucereria riu ngauria reti ino muratwa tukite kuruta tuonaga reti ino cieto tako muivangaga
rukorire kathangarire na muungania na twarorie kathangarire korwo na kilo nini muno tau last year twametigite na kindu milioni 8 tukaoria kilo icio milioni 8 impact yao ni ciringi imwe tutiga kathangarire nayo kioria kiu kingacoka ngaoria atiriri reke uria kimwe tu na gitio ke nigetha mundu ungi akorwo na chance ya kuria reke tuthii na guku thutha renda tuthii na guku thutha. Thank you kwe atongoria eto I promise nie ni menda gwika request kwe our chairman tukwire thank you ni wira mwega urutite na twita arimi ndio mwatutiga ni twaurangania ciuria andu aya ni monire ngathitire kwina milioni 600 na mbie guru iria cia mbia na icio cia migunda na every day tu kure kuonde muraria murauga ni mukurumiriria mbia icio tue turenda kusema na kutenda within no time turenda muturutire rate ya mbia icio tondu tutinge twika inde cionde mwe yakanyita gwa tukerwa tweterere aka investigatwe na mwe aturuturingarithitire tuyaye koguo twagutuma tafadhali uthioria kiuria kiu na akorwo aya cio ni anyite nginya amigunda tutirenda kuuga mugitwira ko murarumiriria ni twirwe the way forward tigutinda mugitwira ni kwiye. Asante. Rehe nguoni na gitio kinene uria kiu ni wega chairman wetu wa KTDA chairman wa factory cietu ithatu nie ni kwani auga tu biashara ri na ndu ma biashara ri menda kuria biashara na njira nyingi muno kindu kia mbere kwina kiro tugaragara majani nacio na kiro icio tuonaga ciauka ta kwaikara gwaita kwaria uma tatwireia atiri kwa kwi makanika wigara factory vale okanika kiro icio nundu itigura majani undu umwe nundu kwi muthia tukagurira wega na wingi nai. Thank you. Asante. Ni tondu wa ndereti rirathie na mbere bururi-ini ya kuhe andu ethi kanyari reke tutirihirwo ikereka riu ni mundu ni njamba eno nigetha macokie tucoke ciuria cianyu arimi muroria na ciothe no nginya muciuririe haha. Karibu sana. Kwa majina ni Alex. Thank you for giving me this chance. Hore tungienda kuga ni ati twi imwana ni turenda mutuve ona twi wira ni twigwe ni mongerera mbia icio niguo aciari etu mavote gutuviruvira visi niguo aria nao mayariki skuru mavote gukora maina mawira. Please twi na guko ayuthi tusaririe imawira na ku. Thank you very much. Auma nona uma na firingi ngingo tutangiereka arieri ni angia mihuha chairman twambe tucokie icio. Okay. Nemera chairman umbetekiria matiga kuriva mongania na rukuria ni ndo akiuria kira kiurio kia mbere kia bonus. Nemera kuga bonus kutiva ndo factory vangaga. Bonus iruta kwa kulingana na mwigire kiro ira mwena sina weight na ora majani magurirwe kana cost of production. Nemera majani makathangarire ni makora makigurwa na mbeye guru ukira factory ya mongania kandu mera mongania ko ure mona mongania takotora nyitana na ovau ngorani ire kora evo ni ora majani mumagurirwe tondu guthiende tunge karande tuvanga na tugithi kuruta rate kana bonus guthiende twanathia ati nuko tuthie tutugena caravan wa factory eruta rate kavinda kayo. Asante. Rukurire kiuria kia bonus ka ninjo kia migunda buge ripoti ya ngatheti ya resort ya forensic audit ira yekirwe directors yara kuruma uma na koguo ripoti yo yetirwe ni thirikari na wa factory na mbeca iria yatere itionde itiaterwe ni migunda cia migunda na cia maundu mengi nginya cia kugura macini iria icio koguo still ripoti yo wana thirikari na action ni zo kwa factory kuna mbiri ucio wauria tikwati report indigane nayo na justice system ya Kenya nwanginya gukura kwena proof ati undu no ekekire koguo forensic audit yo na nire 620 million pando na agencies ya thirikari marekani ni omarete in the factory go factory itake action. Mongania nobody of bonus because is a concern na mukurio cio ni mumburi kiuria kiu nanga mwereria so many times no wega ni mwereria undu umwe basic principle ya production
Waguo production ni iguru. Waguo cost ni iguru. Tueleane kitu moja. Because labor cost ya Kathanga lile ndigana na ya Mongania. Because of the production ya Mongania iguru. Koguo, same thing with the power, electricity. Totareu, utieguo ngithea Manjani 16 million with the same cost ya Thitima 20 million. It is not possible. So it is relatively, directly proportional. Production na cost. Koguo ona itiganete gutima ndivangagwa. Asante. Sawa sawa. Sawa sawa. Yes. Chairman Sekodi. Nenguvutia kidogo kuonde ananie mbuge ringi aria manegua bonus ne rutagwa andu mesiragia bonus ethiesa kurutirwa Nairobi na muthenyo mwa mithenya no atwende tukathomithia arimi uria bonus irutagwa mabuku mare mandikagwa my audited ni makoragwo makionania mbeca iria wa factory inacio mwigana wacio na ningienda kuga muthenyo uria mangikorwa kana bonus no ethie ku pronounce wa rate nweruterwe nginya vandu tava kiriri mbiri tagike tuge factory cia Embu mathapu ma factory A B na C imavana 1 2 3 koguo mukirwa mbeca cienyu ne ino twarutithania cost iria onde mutumirite mbeca iria muratigarirwa ne ino mbeca ici ciagairwa na kilo iria cionthe factory nacio mukinona kilo irarivwa na mbeca cigana arimi makina ndikiriro ariti koguo gutikora kwina kindu kingi. Number 2 nengwario vorwa kilo weighing measures mbuge nigukoretwe na complain ya kiro ino cia kuthima manjani na mbuge nundu wa complain iyo ta KTDA tuyosu atua ya gukorwa niturareta kiro cietagwa anti-tamper proof ati ingi koronwa enyitwe vanini igerie gucetwa ni akorwa ni alert signal ni atuma signal kwi factory kwi end office na kwi kindu kiria kingi thaino kwa tureka kindu gitagwa piloting kwi factory cia west niguo akorwa kiro icio ni ikuonania cie sawa tondu awe na ino ciekuo thaino tukinareta kiro itagakorwo no icenjwe nundu wa gukorwo murimi no ate mbeca ciake na yes itirira hau hangi icio ingi ugutigaria riri cia ne mbothe ciaku cia kunina i ketombe turikanie na arimi reuma haha njokete na kou uguo aria niwe wi kiharo o hau thank you very much mbetagwa Stanley na ni murimi wa Mongania nie kindu kia mbere ni gucokeria arimi ngatho ni undu ni twacirire uria tukuthurana na twetikania ngatho icio cienge ni cia we mwaro ndo cio ngatho ni cia kinya ne ngukinyia regio ne ngukinyia ngatho ngatho nigukinyia ngatho ndiemurekiu asa tiga guthie kwi ngatho thie gwikiuria ni undu wa gagitha Thegi arimi bakwa bito wa murevi ni murimi wa majani Mongania kiuri gakwa ni kimwe nikagukinyiriria nienda kwira atongoria turathurire atiriri tuyave ng'ano nyingi cia migunda kuria aguragwo ya migunda turia twaguragirwa na mbeca ringi ciurite ngauria atiriri ikinyira muri na ryo ya gutucokeria mbeca icio kana arimi makamenya mbeca icio na makavaindikana mbeca icio atia andika kiu director okay thank you nie ne murimi wa manjani wa kithii kia Mongania no nie ne voya niravoya kwi director yetu aria turathurire ni turatere mbia nyingi muno na kithurano ni undu wa IEBC tungiuga mwekara nthi muvange mivango miega ni tondu undu wa mbere IEBC matutidiri muthenya wa mbere kivarore na tutiathurana muthenya wa kaire makinyithire ithurano cienjerere koguo turavoya tu mivango eno miega tumbia cia tutacira tumirwa IEBC inge mivuko ri wa murimi na ngai ya murathi thank you muno thank you daikemwe kiuri giakwa by the congratulations undu akuthurwa kiuri giakwa ni tuvei assurance tondu mbere muraugaga T act muraremwo ni ku implement nundu wa cira iria iraikuo riu mutuve assurance this time ni muku implement to the latter kiu kingi 50% ya every month mutwire ikanje ku actualize ria kia mwiso fertilizer please tutige gucarithirio muno thank you sawa sawa riu ri ndirerwo ati nine na gitio kinene ni undu wa director na gitio kinene mundu mwe haha no mwe haha hinge githe tiguo uyui haya haha mauga uyu haya mahinge githe tiguo
sawa ihenya okay mbeta wa Peter ni mulimu wa mongania vendere director maiku ari akuru arutwira a factory mariva wa ngiri 38 acio makiuma matiga macokie bicio thipio tutiamenya atiriri ni wathore kwa tumeka ni gathi na mbeni gukoro mundu ari wa ngiri 38 acio kwa ngiri 18 asante ana maiku mane ni kuthia tano arutwira factory matoko na kirukira maguna wewe good mbeta kwa ndwega kagondu ni murimi wa rukurire kioria giakwa ni kiria kioriru eno ndiagua giacokua waro ni kia hydro wa murimi atinetio ciringi 4 na vauka mbere na twatinio ciringi 4 ni makiria miaka 10 mithiru na hydro mpaka riwete anambiriria na tondo director akathangarire auga ni kwambiriria wa riu ni mbia ciengi tugatinua kanwa icio cia ikuo na akorwo icio cia ikuo cia kuo mwisho twerirwo voro wa kuthura jeda na chairman KTD auga marikia go confirm makaroria uria gukugia na jeda factory ya itari jendeo ni kweka appointwa kaga tukathura no ndo tue tungienda tuthure thank you twambie tukihingaga rero twigithaini kia Simon Kibe na gitio kinene wega au yo voro wa nduru guthie mbia cienge arimi magatinua mbia ici matinue ciringi 4 nicio cia muthia mbia ino cienge kwa na agreement bangi ya Africa bangi niyo mai mavesa ne mbesa ni ndwa kuruta wira ucio na nauga already mbia to ya sainu national chair na nese na mani gukora ikiambiria na ciakinyete 18% wera wara wathutete kavirari kau thank you kiu kenge nwambugire kiu kiarua kia IMBC mbere murimi kira tumira IMBC uka gwikithia kithurano this time ni gukora ya court decree koguo tura hope next kithurano kiu kenge gutiga kura kwina icio cia magoti koguo kithurano igekithua ni KTDA na ga cost kanini muno Maybe I can touch on issue ya 50%. It was one of the contestant. Yamo contestant yegotire. And now that sinema the utirie nitokuvata kurodia rengi ya fresh. Yeah? Trodia fresh tondo wange ya pia trodia the spending habits ya ndo eto. Tondo one thing proposal ya 50%. Okay? That was just a proposal. Good. Then ikiaga contestant vamwana crosses resienge. So I think now that Kiria behind us, we'll sit down with the experts, with our company secretaries and all that, thoroughly tone how possible. But andu mamenye undu guonthe uratethia murimi. That is our goal. Good. Yes. Chairman, mbere ya uhete ciugo ciaku cia mwisho confirmation aria marathurirwo rita ria keri riri niro ikereka ria uria mwisho ningienda kuga kikuringana na uria kuravana kurakoretwe na timu igiri cia directors aria marainja na aria maraikuo na kavinda ka aria maraikuo matirabota kuruta wira wega nundu wa ngucanio cia masira maria marakoretwo maikuo na koguo ri kuma masira mau marutwa ningienda kuga kwi directors ya maraita kiatika kwi company cietu cia majani koguo watho varia wambiriria kurutira wira aba maina tamu ciao igiri au no wambiriria direct tuteko au no wambiriria direct tutekurikia muthi orerai ni sawa chairman no watho uyu mweru wa macani ri ndwambagiriria kurutithia wira na ithurano cianyu cia mbere ndiroria atiriri horerai giki ni gia bata arimi giki ni gia bata tondu wa riri inyuiri githi mutiathurirwo na watho mweru wa macani na watho ucio waugaga atiriri ati wathurwo wagire guthurwo matina meri ria miaka itatu uratwira watho ndwambiriirie hindi iria mwathurirwo okay watho niguo kikuringana uguo twathuritwe ni tungiathiire na watho yes uria wabatie tuthie tamu igiri cia miaka 6 but baria
gwatwikire masira mathire maundu mengi maceru marumirirwe nginya maundu maria mekitwe na kuvuva ma comment articles ya company gwatwikire matesanirwe koguo twambiriria undu muceru na gugina twika kuthuranwe na articles iria ciaikuo cia mwaka wa 2020 na uguo niguo twarumirire niguo kuma twacokana baria vuva riu kuma watho wambiriria baringi koguo niguo ningia Inga gikundi wena ndaika ĩmwe ya okay nirenda kuthiria orera nirenda kuthiria na kuga na thurwa nineranire arimi challenges iria ciakorwo ci sector ya manjani ni gukorwo ikithira ta gucererwa kwa fertilizer mwaka muthiru fertilizer ya kinyaga December na January na nie natonya as chair ninaugire ni ngwa advertise fertilizer tene na twekaguo na mbondi yakwa na nienda kwirira arimi fertilizer ya mwaka ni uka gatagati ka mweri ukithira na mweri wa kana na mweri 15 koguo ni makumenyita tene njoke mbuge bau vengi yes njoke mbuge bau vengi ni ati uria gender igakorwo ikithurwa thini wa factories watho ugaga no wega mukithura gender mundu ungi kana skill iria taikuo gatagatiri kan directors aria mathuritwe either no atucarie lawyer no atucarie accountant na no atucarie mundu wingi waguo nthe wina skill iria taikuo koguo ni njira ya ku advertise mage apply wanatera sima korwe ni mundu wina manjani nundu cia ukite bau gutethia na skill koguo ni oyukage gina tonya finally ngina cokeria arimi yakwa ngatho reke ndimacokerie ngatho thengio muno atongoria a zone 6 ithe ciothe ni undu wa gwitikira kunyitanira na ithue na muno makiria arimi a macani ndamucokeria ngatho eroreri a Inoro TV maroiga atiriri ni makena muno ni kuona arimi mahoreire na njira iria mwahorera mworia ciuria ndito na mwatigirira ati atongoria makiingira wabici-ini ni mathingata wendi wanyu na muno makiria ni mamutigira kindu muhuko ni thengio muno na ngwiciria anga mahorera ni tondu wa kurehe ndereti kanitha-ini wa Holy Trinity ni mahe reciria turitwaraga ndereti ici kuria kanitha-ini ngatho cia mwanya nawe mwiroreri ni tondu wa gwitikira kunyitanira na ithu muthenya wa umuthi ikerekaria tabarira ya kiririmbi imwe kwa imwe kuma kanitha-ini wa Holy Trinity ACK mwena wa Kianjokoma kaunti-ini ya Embu handu-ini handu othe twanyitanira nao gukurehera tabarira ya muthenya wa umuthi